Timu ya Gor Mahia Youth FC muthenya wa ruciu magakorwo makĩng'ethanĩra timu ya Slum Dweller kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Ngucanio cia gĩcigo kĩa Nairobi cia Chapa Dimba na Safaricom iria cigakorwo cigĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Timu them. So tomorrow we will see how to approach the final tomorrow. Timu no ya Gor Mahia makorwo makĩiyũkia ũhotani wa bao 3 kwa imwana na timu ya Kameme. No Slum Dwellers makorwo makĩandĩkithia ũhotani wa bao 3 kwa njĩra ya penalty na timu ya South B United za wagucanio katika finali za taifa. Wanapata shilingi milioni for the finals tomorrow, of which our main objective is to go to Kameme and then proceed to England to meet Victor Wanyama. Ngucanio cia airitu timu ya Beijing Raiders kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Starehe makorwo makĩandĩkithia ũhotani wa bao 1 kwa 2. Magĩthaka timu ya Kameme Ladies kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Na timu ya Acacoro makorwo makĩandĩkithia ũhotani wa bao 1 kwa 0. Magĩthaka timu ya Soweto Queens. Sana kupata wachezaji wenye kimo kama hiki na vile vile muhotani wa ngucanio cia ruciu agakorwo kĩndũ kĩmatigĩra ciringi 200,000 ũndũ ũmwe ũkorwo akĩgwatĩra mweke wa gũkorwo agĩthaka thĩinĩ wa final iria cigakorwo cigĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega kuma tarĩki 22 nginya tarĩki 25 mweri wa